Thutha wa tabarĩra cia maĩ makĩria ma 3 kuma Kĩeni kũhingwo nĩ rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ wa Rũma kiumia kĩhĩtũku, gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩathĩte Warũma kũhingũra maĩ macio arĩ nĩ hamwe na mũtitũ ĩrĩa yathũkangĩirio itahĩro rĩa maĩ. Ameni ma maĩ marĩa mothe disconnected nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maikare thĩ na WRA na kamĩtĩ ciao mathondeke payment, repayment plan tũkũrĩha atĩa. Bũrũri ũyũ ũngĩtire mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya thirikari ĩno ya bũrũri ũyũ ĩrĩ na thirĩ, na koguo nĩ tũroiga onacio water companies itigĩtagĩtuĩke tarĩ kũragana cioragana tondũ wa thirĩ. Hamwe na ũguo Kahiga akĩũria atongoria gwĩthema kũrehe ũteti maĩ-inĩ kuona nĩo matumũrĩte ngahi ici ciothe, akĩra Warũma kwandĩkagĩra wabici yake na county commissioner mbere ya kũhinga maĩ ona thengia wa gũkorwo marĩ na mathirĩ. Ti ũtige kũingĩrio ndeto-inĩ cia maĩ, na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa maĩ athiĩ akahoe gĩtĩ kwa maĩ. No angĩkorwo we wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtuĩka mũmbunge, ruta wĩra wa ũmbunge, tiga gũthiĩ kwa kũ-incite andũ na tũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa maĩ. Nake John Kinyanjui kuma rũhonge rwa Warũma akiuga tabarĩra cia maĩ cia Kĩeni irĩ na thirĩ wa ciringi makĩria ma 80 na iria mabatiĩ kũrĩha na ihenya nĩguo matikarengerwo maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũrĩha nĩ hakoragwo hena thĩna. Tũgĩũka specifically Kĩeni mena deni ya kĩndũ over 80 million matarĩhĩte. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Nyĩrĩ Josephat Biwott akiuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kuona arĩa marathũkangirie itahĩro rĩa maĩ rĩa tabarĩra ya mũtitũ Kamĩrũri moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. One of my officers, yeah, amechukua hiyo issue. We are going to treat it as serious offense because that is vandalism we don't entertain, and even that is economic sabotage. Tutahandle vizuri sana. We are following it very closely. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ thĩinĩ wa Kĩeni Joseph Kagiri akiuga matirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ, gũkũ akiuga itua rĩa gavana rĩa gũcokia maĩ nĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ wa Kĩeni. Weyumĩria mwega mũno nĩ atĩ gũtirĩ maĩ marĩrengagwo ma all the projects iria irĩ Kĩeni andũ matagereire thĩinĩ wa wabici ya gavana, nĩgetha gũkagĩa na ũiguano atĩ aya maregete kũrĩha nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Mũmbunge wa Kĩeni Njoroge Wainaina akiuga ũcũgĩri wa ngũĩ na ngahĩha maĩ-inĩ nĩ kĩronda kĩũru na kĩngĩrehe mbara kĩngĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũĩ njũĩ citũ nĩ itiganĩte mũno na nĩ ndĩronaga ta gũtagĩ ona ti ndĩronaga gũtiagĩrĩire na tũtingĩcokia andũ maĩ. Twatahaga maĩ 1970 nĩrĩo maitũ mathiaga rũĩ na mĩtũngi. Rĩu ningĩ 2025 tũtingĩhota gũcokia andũ ningĩ maĩ na mĩtũngi mathiĩ rũĩ, mũndũ athiage 7-8 km. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.